Nĩ thoko-inĩ ya nguo mwena wa Ngara, harĩa nguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ maguta maguta. Rĩu agũri nĩ megũkorwo makĩongerereka o rĩrĩ tũkuhĩrĩirie thigũkũ. Rosna Wangũi nĩ mwendia wa nguo na nĩ aratũtarĩria atĩ wĩra wake mwaka ũyũ ndũkoretwo wĩ mũhũthũ. Tũingĩrĩte mweri ũyũ rĩ, wĩra ũrarĩ thĩ mũno, but saa ici nĩ tũrahope mawĩra nĩ ũkwagĩra, ũguo twerekeire Christmas. Oho tũkenda kũmenya gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga mongerere nguo thogora makĩria mambũra-inĩ ma thigũkũ. Tuge ithuĩ nguo tuongagĩrĩra bei kũringana na ũrĩa wathiĩ wenderio thoko, tondũ ta rĩu nguo okorwo ũgũraga ya 200 wathiĩ wenderio 250 rĩ, nĩwona onawe bei yaku nĩ ũgũka wongerere. Though Christmas tũgĩthiĩ rĩ, nĩ mahaicagia bei ya nguo, na rĩu wahaicĩrio bei rĩ, nawe nona noguo ũgũka haha wendie, okorwo nguo wenderio 250 rĩ, nĩ ũgũka wendio onokorwo nĩ 400 ũrĩe 150. Nĩ tondũ ona cati ithuĩ haha tũtiongagĩrĩra, twendagio 400 kwĩ mũndũ wa kawaida. Na tondũ kwĩragwo marigiti nĩ tene mboga itanahoha, kũrĩ we wĩna mũbango wa gũkanagũra tũkuo twa thigũkũ na ndũgũrĩte, thikĩrĩria. Ingĩra mũndũ wothe ũtagũrĩte gakuo ga Christmas ehĩke itanathiĩ igũrũ, nĩ igũthiĩ. Ona kũhana ũũ, amwe marĩ aharu, kwĩ amwe meharĩrĩirie gũgathĩra wega we mũthĩ wa thigũkũ. Rĩu tũbeca tũrĩa ndĩ natuo nĩ gũthethera makĩria ũguo ũranyona. Ndĩ magĩtũka kwĩgũrĩra nguo ciakwa nĩ peke yangu. Ngorwo ndĩ mũndũ mũthe, ndĩ mũndũ mũtheru. Ndiamba gwĩciria ũhoro wa ciana mũno, mũno mũno niĩ mwenyewe. Ngwĩciria ti priority rita rĩrĩ, nĩ maũndũ maingĩ marĩ kuo, na mũno mũno priority nĩ gũcokia ciana cukuru. Koguo ũhoro wa Christmas twambĩte kũ hold, no tũngĩkorwo twĩna kĩndũ tũtigĩtie by the end of 2 weeks time nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũharĩrĩria ciana citũ nĩgetha ituĩke cia gũcerekea Christmas. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria, njĩtagwo Njenga wa Wambũi.